Itũũra-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ-inĩ kwa Joseph Kabiga, ĩno nĩyo wabici yake, gũkĩire gũtukire ũkũmũkora haha akĩrora ngui ciake, na to ngui ĩndĩ augĩte ĩno nĩ thahabu aigĩte mũciĩ-inĩ gwake. Wĩra ta ũyũ mũndũ no one ta wa wana kũrĩithia ngitĩ, no niĩ mwenyewe nĩ njũĩ ũyũ nĩ wĩra ona ũngiuga ona gũtirĩ mũndũ agũtũkwandĩka mbeca iria ingiuma aba. Ta rĩu ngĩtara ciomba cia bena bena over a million Kenya shillings. Kabiga arĩ mũrĩmi woma wa ng'ombe cia mahiũ, no kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, akĩona wĩra wacio nĩ waritũha, na mwaka-inĩ wa 2011 akĩhũgũkĩra ũrĩmi-inĩ wa ngitĩ akĩambĩrĩria na ithano. No mbere ndigĩte ng'ombe ng'ombe ngero gũtirĩ kĩndũ iramba tondũ ng'ombe ciarĩa gũtue no thumu ciakĩmbĩa tondũ ndionaga iria tondũ ona ng'ombe ĩno itiarĩ njega itiarĩ pure. Ngitĩ ndagũra irio ndagũra nyama Nairobi na ndũ na ndũ ndigaba no kũthi ciakwa tondũ no ng'ombe no nginya ngorwo ndĩ hakuhĩ nacio rĩu ngĩona ngĩrĩkĩra ng'ombe ngiga ngitĩ. Harĩ ũreri wa ngui ici, Kabiga akoretwo akĩamũkĩra mathomo kuma kũrĩ arĩmi arĩa angĩ mararĩithia ngui na nowe ũcokaga gwĩciarithanĩria ngui ciake. Ta rĩu mũrata wakwa ũngĩra ngitĩ 500 ũcio nĩwe arĩ ta mũndũ wakwa tondũ ndathiaga kũu gwake ngona ena ngona barĩa ngitĩ iratungatwo rĩu ngoka ciakwa nani ngambĩrĩria gwĩka ta ũguo arĩa mareka. Kwĩ andũ maimpotaga ngitĩ koguo ngathiĩ kũu ngetha ngitĩ ĩrĩa njega ngagũra ona okorwo nĩ goro ngoka rĩu nga upgrade ciakwa. O mũthenya Kabiga okĩra eciragia ũhoro wa ngui ciake na nginyagia mawĩra make ta ũrĩmi wa kahũa nĩatiganĩirie, akiuga nĩonete umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngui amu ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 akoragwo agĩciendia. Kahũa karĩ gakwa ngĩmũnengera cione na kũu ngitĩ tondũ abandi nĩngoragwo ndĩganĩra kũiganĩra tondũ ndekara o barĩa ĩ ngamenya ngitĩ nĩ thambĩrie, ngitĩ nĩ irĩre. That is all. Kabiga akĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ andũ aingĩ nĩmahũthĩtie kĩoneki gĩake, ĩndĩ rĩu nĩmonete mawĩra nĩ maingĩ ma kũruta na mũndũ akeyonera ũboco wake wa o mũthenya. Rĩu nĩmonie wĩra ũyũ ti wĩra wa kũthaka tondũ rĩu nĩmugaga ngitĩ nĩ mbia. O mũgũnda-inĩ ũyũ wake nĩkuo Kabinga arĩ na nyũmba ya mwanya ya gũciarithanĩria ngui ciake, na kĩrĩa arauga ibataraga makĩria nĩ ũtheru na kũheo ndawa rĩrĩa irabatarania. Ngitĩ yaciara ĩ ĩikaraga barĩa ĩikaraga na barĩa thutha bena maternity ingĩra kũu gũtirĩ kuma kũu nginya ĩkarĩkia ngitĩ nginya yongithie ciana mĩeri ĩno nĩyo ĩkuma kũu na kũu gũtingĩragwo nĩ mũndũ o ũguo. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa bata nĩ ndawa cia njoka ngitĩ ĩthererwo ĩbe thani ĩkorwo ĩ ndambie yomba ĩgathambio all the time ngitĩ rĩu ũkuona nĩ ĩtarĩ na afya ĩtekũnidi kũrĩa mũno. Namba nene ya arĩa makoretwo makĩgũra ngui cia Kabiga makoragwo makiuma na nja wa bũrũri, na mũgũnda-inĩ ũyũ wake arĩ na ngitĩ 38, ĩrĩa nini mũno ya mĩeri 3 akĩmĩendia ciringi 70,000 na ĩrĩa nene ĩrakinyia nginyagia ciringi 200,000. Ngitĩ ĩno nyitĩte aba ĩ ĩno ĩna 250,000. Kana ka ngitĩ nyendagia ciringi 70,000. Makwa nĩ mauma mpaka Tanzania na Uganda no makũnene nĩmo magũraga ngitĩ no magũkũ matigũraga mendaga ngitĩ cia raithi ici tondũ no matiendaga ngitĩ cia goro. Gũkĩire gũtukire haha nĩho Kabiga akoragwo akĩroka wĩra ĩrĩ wabici yake ũrĩithia wa ngitĩ cia kĩrĩu, na kwa ihinda rĩa mĩaka 12 augĩte atĩ ndangĩrira gũtiganĩria ũrĩmi wa mahiũ kuona atĩ ngitĩ nĩcio iramũhe baita ĩrĩa nene na kũmũhotithia kwĩrũgamĩra mũtũrĩre-inĩ o ũndũ ũmwe na nyũmba yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.